Gitweke kauga siku 1000 baada ya kuweka Biblia chini. Thirikari ndikoretwo igikinyanĩria mawĩra milioni 1 maria eranĩire maũndũ megiĩ mathĩna marĩa makoretwo ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũrũgamĩrĩrwo gwa gĩthomo nĩ kũhocete na njĩra nene mũno, na to ũguo tu kuongerereka na gũkorwo Akenya makĩrĩhio magoti mena goro. Mau nĩ maũndũ marĩa mega thirikari ĩkĩte. Magetha ma mbembe nĩ mongererekete thutha wa thirikari kũgũithia bataraitha. Kenya nĩ yandĩkĩte kana thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yandĩkĩte arimũ 76,000. Thirikari nĩ hotete gũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria motungata kana 22,515 kũhĩtũkĩra mũbango wa e-Citizen, na kamũico nĩ atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte kĩgĩna kĩa Hustler Fund, mbeca iria ikoretwo igĩteithĩrĩria wananchi. Macio no maũndũ marĩa ĩhotete gũkorwo ĩgĩka, no maingĩ nĩ marĩa ĩratetia atĩ ndĩkinyanĩirie. Wathiĩ page 3, harĩ mũirĩtu ũretwo Faith Mumbua. Faith Mumbua nĩ mũna. Nĩ cousin witũ? Nĩ my cousin. Okay. Haya, tuthiĩ page 9. Thikĩrĩria. Kisura aonya wa baba kanisani wakome kummezea mate. Niĩ ndiũkĩte gũkũ gwetha maũndũ megiĩ wendo, njũkĩte kanitha gwetha ũrata wakwa na Ngai. Ngai nĩ wendo na ithuothe twagĩrĩirwo nĩ kwendana, no nĩ ndiũkĩte gũkũ mũhũragĩre thimũ, ndũmagĩra SMS, nĩ njũkĩte gũkũ kũhoya Ngai. Mũndũrũme ũmwe rĩ araugire atĩ kana kũratuĩka mũndũrũme ũmwe rĩ warĩa maramũikĩria ndwano rĩ nĩ pastor. Na huyu Jombi azuiwa? Jombi azuiwa kuona mtoto wake kwa kuandamana na demu nyumbani kwa ex wake. Mũndũrũme ũmwe nĩmerĩgĩte gũtigana na mũtumia wake, na matigithanio nĩ igoti akĩrwo nĩaronaga mwana wake thikũ cigana harĩ mweri ũmwe rĩ akona mwana wake maita 3. Rĩu nĩathire agĩetha mũtumia ũngĩ no maikaraga nake. Mũthenya ũmwe aramwĩra ĩhĩ tondũ ndaheirwo rũtha rĩ kana tũthiĩ tũkone mwana ũrĩa wakwa. Makinya rĩ mũirĩtu ndanamahingũrĩra. No nĩkĩ? Tondũ mũirĩtu ũcio nĩakoragwo ena mwĩhoko atĩ mũthuri wake nĩ magacokanwo. Okay. Mũico. Ruto aingĩrire ũtongoria-inĩ na akĩrĩra Akenya kana akĩrĩra Akenya ciĩranĩro iria ikũmateithĩrĩria. No rĩu handũ ha gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ macio mothe, Akenya aingĩ mathiĩte na mbere na gũthĩna, matikinyanĩirie maũndũ marĩa merĩire mũingĩ. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ gũkũragwo ũtonga wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mahũthĩro gũkorwo ikĩongerereka, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrerĩkana matikinyanĩirie. Gĩthomo oro nakĩo nĩ kĩgwĩte na njĩra nene mũno, na nĩ kũrerĩkana atĩ thirĩ wa mũingĩ ũrĩ ciringi tiririoni 11 turuma milioni kana turuma ciringi bilioni 350. Icio ci karatathi-inĩ ka mbere atĩ president agĩmakĩrwo kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ ndangĩkorwo agĩkinyia maxi oro na hanini kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ. Tuthiĩte ũguo tondũ page 4. No cio wakora page 4 nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ruto rekondi yake na ũhoro wĩgiĩ kũiga ihoto cia mũndũ nĩ njũru mũno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ thikũ icio 1,000 cirathiĩ gũthira kana irĩkĩtie gũthira, ciĩko cia andũ gũkorwo makĩnyamario, kũragwo, nĩ kũririkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ ikoretwo ciongererekete na njĩra nene. Andũ 82 nĩ makoretwo manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire, na andũ 29 harĩ acio matirĩ monekana. Nĩ ciĩko iria iheanĩtwo kana riboti ya kamĩtĩ ya kũhũrana gũtetera ihoto cia mũndũ Kenya National Commission on Human Rights. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo kwa Rose Njeri ũrĩa ũrahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi thikũ 4, na rĩu no ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahaka ndoro thirikari ya William Ruto. Kũringana na riboti ĩno kũrerĩkana kũndũ kũrĩa ũngĩũragĩrwo na ihenya mũno nĩ thigari nĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kaunti-inĩ ya Migori nĩ kũmwe gwa kũrĩa nakuo ciĩko cia andũ kũragwo, kũnyitwo mĩgwate ciongererekeire. Kakamega, Naikuru, Makueni, Uasin Gishu gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciĩko ici ikoretwo ciandĩkithĩtio na njĩra nene bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Karatathi ga gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ Ruto na kanitha hihi nĩ makohanĩra na hihi gũgũthiĩte. Karatathi ga gatandatũ nĩ cia seneta wa Nairobi akĩrĩra ngathĩti ya Nation aroigire Ruto kuona tamu ya kerĩ nĩ hinya ona ndarabatara, he doesn't deserve, ndagĩrĩire kũheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo seneta wa Nairobi. Reke tukinyie hau gatuni Shesheni hakuhĩ nawe.